Thogora wa mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ ũrathio na mbere kwambatĩra ũgũkĩire gũtukire Akenya rĩu makĩremwo kinya gũkinyanĩria mbeca cia kũgũra irio cia nda kumana na magooti marĩa magathĩkĩtwo. Watho wa kĩmbeca wa mwaka ũyũ wa mahũthĩro ma kĩmbeca ũrĩa ũranjĩrĩirie kũrutithio wĩra mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja rĩu nĩguo ũtumbũrĩte Akenya harĩa maratigarĩte rĩu atongoria Musalia Mudavadi wa kĩama kĩa ANC, seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja hamwe na seneta wa kaunti ya Nyeri Ephraim Maina magĩtetia thogora wa magooti. Wananchi kwa muda huu wanasikia wamefinywa. Serikali imewafinya na mambo ya ushuru. Kenya wasifinye kwa mambo ya ushuru kupita kiasi. Wanaumia. Jaroga ohoro wa magoti ni ati ohoro wa ma andu ni ahinyiririe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Thogora wa maguta ma kũruga mũtũngi wa rita 20 ũrĩa ũraumaga ciringi 2,300 rĩu wongererekete kinyagia ciringi 3,500, nyongerera ya ciringi 1,200, thogora wa mboga ĩmwe ũkĩongerereka kuma ciringi 30 kinyagia 100, nyongerera ya ciringi 70. Na magoti marĩa andũ mangĩhota kũnyihirio akone nĩ andũ a mali rahisi, akone akira mama mboga, kone anakia kibikibi, magoti marĩa mangĩhota kũnyihio nginya kaunti-inĩ manyihio kahinda-inĩ gaka tondũ mena ruo rũingĩ mũno na maitho maikio thibitarĩ. Tunaona hata animal feeds, ukitaka kulisha kukuza kuku, poultry, sasa tax inakuja mpaka sasa. Wale wakulima ambao wanakuza kuku Uganda wanatushinda kwa sababu ile tax tunaweka hapa na kule Uganda hawaweki. Sasa mayai yao yanakuwa bei rahisi kushinda ya wakulima wa hapa. Kireti ya nyanya ĩrĩa igana ya mĩgate yongererekete kuma ciringi 1,500 kinyagia 2,500 gũthiĩ 3,000, nyongerera ya 2,500. Ũguo nĩ kuga thogora wa nyanya wongererekete na maita merĩ. Mũkebe wa kilo 2 wa minji wongererekete kuma ciringi 60 kinyagia 100, nyongerera ya ciringi 40. Thogora wa waru wongererekete na ciringi 2,500 kinyagia ciringi 3,000 ikunia rĩmwe, na rĩu ikunia rĩa kilo 50 rĩrauma ciringi 1,500, na thĩna mũnene nĩ atĩ ona waru itironeka. Na sisi tuko kwa hiyo serikali na tunaomba vile tu rais alifanya mwaka uliopita wakati kulikuwa na COVID ilikuwa imezidi, akapunguza ushuru. Alipunguza VAT kutoka 16 hadi 14. Akapunguza income tax kutoka 30 hadi 25. This is not the time to increase taxes. Ni wega magerie kunyihanyihia mago ginya thogora thitima nake. Koguo ri niĩ ndingĩenda kuga ndĩnda wananchi na nĩtwagĩrĩire kũnyitana tondũ magoti mangĩika ikũrũka. Kilo ya matharũ yongererekete kuma ciringi 20 kinyagia 30, nyongerera ya ciringi 10, spinach ikiongerereka kuma ciringi 25 harĩ kilo kinyagia 50, thogora ũkiongerereka maita merĩ. Rĩrĩ kilo ĩmwe ya gĩtũngũrũ yongererekete thogora maita merĩ kuma ciringi 40 kinyagia ciringi 80. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.